Mugunda wa Karura itũra-inĩ rĩa Karangaita Gatanga nĩguo tũrakorana na Peter Kimani ũrĩa ũratwĩra ũrĩmi ũkoretwo ũrĩ thĩinĩ wake kuma arĩ mũnini. Ũndũ ũcio wakwa wa kũrĩma waingĩhire mũno ndanjĩrĩria gũthoma tondũ ndathire university gũthomera ũhoro wa ndekire course ĩtagwo Land Resources Planning and Management. Athomeire mathomo ma ũrĩmi university-inĩ ya JKUAT mbere ya athiĩte kuongerera ũgĩ wa ũrĩmi bũrũri-inĩ wa Israel. Tekinoronjĩ iria ndarutire Israel ya mbere mũno yarĩ ya drip irrigation, ya fertigation, kũhe mĩmera fertilizer, ũtekũhũthĩra fertilizer ĩno ĩkagĩrwo gũkũ tĩri-inĩ ĩno ya solid. Akomborete na arĩmaga mĩthemba ya mboga, gũkũ noku athomithagĩria arĩmi njĩra cia kĩrĩu cia kũrĩma, ũndũ ũrĩa arauga nĩguo ũmwandĩkĩte. Student nĩ mokaga kuma universities magoka gũkũ nĩgetha ndĩmonie ũrĩa kũrĩmagwo tondũ arĩa mendete na arĩa mareka agriculture na mena hope nĩ makanjĩrĩria kũrĩma nĩ mokaga. Gũkombora greenhouse kĩmera kĩmwe kĩrĩa kĩoyaga mĩeri 3 nĩ ngiri 40 o mweri, no thutha wa kĩmera mũrĩmi nĩ onaga makĩria ma maita mana ma mbeca iria akoragwo ahũthĩrĩte. Itũra-inĩ rĩrĩ tũracemania na Michael Njuguna ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩmi arĩa mathomithĩtio nĩ Kimani. Kĩni advice kĩrĩa ngwambĩrĩria kũrĩma ta nyanya, tukĩrĩma nyanya ana F1 na niĩ no ũrona ndĩ mũhandu indo ta melon na kũrĩa nja, indo ta courgette na ndĩ mwambĩrĩri kwendia. Ona kũrĩ na thĩna wa maĩ mwena ũyũ, marahũthĩra njĩra ya drip kũhe mĩmera ĩyo maĩ marĩa matukanĩtio na fertilizer nĩguo gũteithia mũmera gũkũra na njĩra njega. Mwanake ũyũ nĩ atũhete wĩra na nĩkĩo iguaga tũiganĩire tũkĩrutĩra gũkũ gwake tondũ nĩ tuonaga kĩndũ rĩrĩa tũrarĩma. Rĩtana rĩao nĩ kũrĩ mbeũ njĩthĩ makĩmoria magwe mũgũnda na marĩme gũtekũmakania ũnene kana ũnyihu wa mũgũnda. No nĩ advice mbeũ njĩthĩ arĩa mena kũu nja matarĩ na wĩra no magerie ũrĩmi, ona wĩna capital ya thĩ piũ no wambĩrĩrie na kĩrĩa ũkũhota. Kumana na umithio ũrĩa arĩmi aya monete, nĩ kĩonereria kĩega atĩ andũ aingĩ ethĩ no mambĩrĩrie ũrĩmi arĩ ta njĩra ĩmwe ya kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Karangaita Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.